Umuthi tore uria atiriri, self made or God made? Niwe withondekaga kana nĩ Ngai ũgũthondekaga? Iyo nĩ thimo metro kuria Ayubu chapter 5 aratwira atiriri kana kiugo kia Ngai kiratwira atiriri ati Ngai niwe wambararagia niwe wambararagia aria menyihagia. Ungithoma Ayubu 5 kuma kamuraini ka 11 we niwe ũtũgagĩria aria enyihia na akahe aria othe maracakaya gĩkeno. Thikĩyo gitu iti haso cito itumaga maundu maitu magirire uria turerutaniria uria turageria kumatha uria turi ogi muno na maundu ma biashara ni Ngai. Ni kuri andu aingi makona kio gugukira na matire kiria wina kio ni Ngai ukuheaga kamweke ni Ngai ukuheaga opportunity yo. Ni ndiramenya ni kuri andu maigaga I am self made ni ndithondekete aca Ngai atange kwire chance yo ndungithondekire ona ndungire na kiuri na kio muthenya wa umuthi ni Ngai ukuhete chance yo na kahega kamweke kau. Uguo ri riria twenyihia mbere ya Ngai na tukacknowledge ati niwe tuthondekaga na niwe tutuaga Ngai ni aturathimaga na gatuma mundu maitu mekete magirire ni maheni kuma kwa ngoma mundu kurugama ige I am self made ni ndithondekete aca gutire mundu withondekete ni Ngai ututhondekaga. Ndacokia ngatho na ndakena Ngai akurathimiririkana gutire kindu ta self made ithuothe tukoragwo twi God made. Ngai akurathime na gwike wega na asante sana ni undu wa time yaku. Thank you muno. Ngai agwike wega.